Rĩrĩ Mũgomo university-inĩ cia mũingĩ ũraingĩra thikũ ya 34 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Mĩhang'o ya gĩthomo university-inĩ ici ithiĩte na mbere na gũtharara. Rĩrĩ thirikari na ciama cia arutani cia UASU na KUSU mathiĩte na mbere na gũthima na icoka. 7.9 billion. Ciama ici cikoretwo cikĩenda thirikari kũmarĩha mũigana wa ciringi bilioni 7.9 cia ngirimiti ya ũiguithanio ya mwaka wa 2017-2021. Ĩndĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩregana na mũigana wa mbeca ici. We know the figure, we have the evidence, and we are backed by a court judgment. Let them run around, but they will still arrive at 7.9 billion. Ndũgamano-inĩ ĩno igoti nĩ rĩathĩte thirikari na ciama ici gũikara thĩ na kũiguithanĩria igũrũ rĩa mũigana wa mbeca iria ciama ici iretia mbere ya macokereirie igoti-inĩ tarĩki 29 mweri ũyũ. The parties went back to court before Justice Radido, and the judge gave directions. They gave the parties 10 more days up to the 29th, if I'm not wrong. They were told to go back on the 29th so that they should by then have reconciled the differences between 624 and 7.9. Mũgomo ũyũ wa kĩbũrũri ũgĩthiaga na mbere. Arutani na aruti a wĩra university-inĩ ya TUK nĩ mambĩrĩirie mũgomo ũngĩ thukuru-inĩ ũyũ magĩtetia ũrũgamĩrĩri wa university ĩno. Mamwe ma mateta mao marĩ kwaga kũrĩhwo mĩcara ta ũrĩa maiguithanĩirie. Members of staff at the Technical University of Kenya shall not be on duty until all the items in the strike notice are undressed. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.